Rĩu a Kenya na athikĩrĩria a Kameme FM nĩ matigĩtwo megageire na mena kĩmako nĩ ndeto ĩrĩkĩtie kumbũrwo nĩ Gatonyo wa Mbũgua nĩ marĩkĩtie kũrutĩrwo threat mena Mũthee Kiengei nĩ merĩirwo gũbangĩrwo njama na kĩũndũ gĩkũmatiga mathigithanĩte gĩtũmi arĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo makĩmũrĩka thirikari also in the Gazette section nĩ merĩtwo atĩ nĩ maramũrĩka thirikari mũno nĩ maramuramura magathĩti mũno ona nginya kwaria ciaca mũno and so they have been served with a threat atĩ there is a storm coming their way na Gatonyo wa Mbũgua arĩwe umbũrĩte ndeto ĩno mĩtambo-inĩ akĩinform Mũthee Kiengei nĩ augĩte atĩ merĩtwo atĩ rĩu marĩaragia ũndũ a Kenya makaga kũmetĩkia nĩ ta mabangĩirwo gũkorwo magĩthũkĩrio reputations ciao ũndũ ũmagegetie mũno na ũkĩgegia nginya a Kenya na magĩkĩhoka nothing bad will be happening to either of them na ona Mũthoni wa Kĩrumba nĩ arĩkĩtie gũcokeria mũrũmĩrĩri ũmwe ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ atige kwaria ciĩgiĩ thirikari na mũtongoria wa bũrũri atĩ mahota kũhingĩrwo Kameme no Mũthoni wa Kĩrumba ikĩmũcokeria na kuga Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ it is there to serve the people na akĩonania ndegwĩtĩkĩra kwenderio guoya no ũũ arĩguo Gatonyo arĩkĩtie kumbũra how they have received a threat mena Mũthee Kiengei he mũndũ ũkoretwo nenda-inĩ arahũrĩirwo mbara cia nenda akĩnjĩra inyuĩ ũguo mũretua nĩ tũkũmwarahũrĩra bara nenda-inĩ mwambe mũnunge mborera ithuĩ nĩ nawe ndĩa ngorogwo nĩgetha ũkowĩrĩ ndĩagĩkwo twarahũrwo gĩcanjama atĩ nĩgetha rĩu ona waiga ũndũ atĩ makaiga nĩ tigana ũcio atĩ tũgũtiga nĩ mwacamba wanunga mborera rĩu niĩ nawe nĩkĩ kaĩ twaugire atĩa nĩ kwaria atĩ mũrathoma ngathĩti mũno ka tũbatiĩ gũthoma hanini kaĩ ngũrĩte ngathĩti yake ona ndakĩrwo ena mũnyaka tondũ ithuĩ tũthoma niĩ ngĩthiaga ngathĩti yothe thoma nginya na gũkũ thutha na nĩ mũraria ũhoro wa caa mũingĩ twarie mũnini tuge atĩa na maũndũ maingĩ marĩa tũkĩaragia na tũtikĩaragia maũndũ ma propaganda twaria ũhoro rĩu twĩna kĩũndũ kĩnjĩra so rĩĩ nĩguo ndagĩtũmanĩirwo ngĩkĩrwo na rĩu agakĩnjĩra niĩ nĩ gũkũ nĩ advice nĩ gũgũtara nĩ advice ndakũhe nĩ ũkwarahũrĩrwo kĩũndũ gũtiga gĩkwanĩkĩte wega mwena bishofu rĩu niĩ ni kaĩ bishofu karĩ ũrĩkũ nĩguo nĩ tũrorete gũconoka kaĩ wĩra ũgatũroria kũu kaĩ tũkĩinake no Ngai no kwenda gwĩkwĩrwo ũguo nĩgetha ũkĩmenye tũrorete handũ nĩ kũrathuthurio rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩ mũcio nĩgetha rĩu we nĩ ũrona ta ũndũ ũngĩgutĩrio ndũyona no ũkĩigirwo nĩ wahũrire theke kici mbere ugĩte niĩ ndi ndakorwo ngĩhũra theke kici ũndũ ũngĩmakia no nyumire nayo rumu mbere ugĩte ũguo nĩ wĩra kwenda-inĩ kaũndũ kagwĩtwo nĩ hoi nyita tũthĩnje thikũ ici nenda-inĩ nakuo wana waingĩrwo kaũndũ so niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ sawa kaĩ mwaria mandendetwo ngĩmwĩra nĩ sawa 2022 itanakinya rĩ twarumagwo nĩ andũ mirioni 5 nĩguo ndamwĩrire twarumĩtwo twarumirwo nĩ andũ 5 million nĩ ndahunjagia nginya kanitha andũ makagakua ameni no thutha-inĩ rĩ andũ nĩ mwacokire kuona tũtiĩ ũrutwo tũtirĩ maheni twarĩ namo ngwenda gũkwĩra ũguo nake tũkinyie ndeto icio hau twambe tũre koguo wakĩigua kĩũndũ nĩ ndanjia gwĩthuthuria ona tiga kũmaka we matinauga Stacy handũ tũgĩcamba ithuothe nimeupe kama pamba haya mheshimiwa Kieni no tũtigũtiga gũthoma ngathĩti tũrĩthoma kwanja ya mũndũ ũcio nĩ nyumu nĩ ta mũndũ oke akwĩre nĩ ũramũtema na Bible utige gũthoma ndandĩkire nĩguo ndĩroiga utige gũthoma Bible nĩ gũtiga rĩu hĩu atĩ nĩ ũndũ atĩ mũndũ he mũndũ ũratemwo inyuĩ athikĩrĩria inyuĩ gwoka kĩũndũ inyuĩ mũkĩrũgame na ithuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũtũmacu tarĩu moro mũthikĩrĩria wona gwoka kĩũndũ mũkĩmenye mũrũgame na ithuĩ tondũ rĩrĩ tarĩu ndĩrarĩ moro na igua andũ a ngathĩti ĩno rĩu anjia gũtũrehe thĩna marauga mĩanjie ĩmwe ingĩambia ũmwe marauga thinacara tũgĩthome thinacara nginya 1.5 ingĩambia thinacara rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ ona rĩu kũrerwo atĩ nĩ mũrathoma mũno rĩ nĩ ndagĩka 25 tũthomaga ngathĩti okorwo nĩ maũndũ ma caa na ciri githĩ tia gwĩkĩrĩra mũthuri ũratumire kũrĩ we wa Karatina
riu muthuri ucio andu mari ndakinya report ri ndaketeria au ruo na thina cionagwo ni arumere Ore guthianirire. Turi turia matiruka manana. Anyway, tukinyete tu hau.